Matũũra-inĩ ma Ngorongo, Igamba na Kairi Gatũndũ ya rũgongo, rĩrĩa wacera kuo mathaa-inĩ ma mũthenya, kĩo kĩa aikari aya nĩkĩo kĩgucagĩrĩria maitho, ĩndĩ rĩrĩa nduma yaingĩra, kĩo kĩriganagĩra na itũũra rĩrĩ rĩkagarũrũka gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ekinaĩ. Eunice Wairimu aratarĩria ngero ĩrĩa ageretwo nĩ ekinaĩ arĩa mamũbithũkĩire gwake na itanya rĩa kũgera mũriũ ngero na gacagaca-inĩ ya gwĩtĩka mbu ya mũriũ. Wairimu arabonokeire gĩkuũ ciarĩra amu ararĩ atemwo ngingo ĩndĩ aregita na njara. Kwĩ mũthenya wa Njuma ũtukũ-rĩ, nĩguo mwanake aingĩrire thaa thita na nuthu na akĩhinga ngĩti oro wega. Thutha wa ta ndagĩka ta ikũmi-rĩ, nĩguo niĩ ndaiguire akaya, agĩtana mami ndoragwo mwĩ nyũmba, na tondũ kwarĩ na ngui nja cia mũngũrũrio ndeciririe hihi nĩ ngui ciamũtharĩkĩra, ngiuma na mũtĩ. Rĩrĩa ndaumire ndakorire mũndũ ũrĩa wamũnyitĩte akĩmũrekia, agĩũka anjoeire banga na igũrũ. Ngĩtua kuma haha mũrango-inĩ akĩngũtha kobi akĩnjaragania hau nja. Mũtĩ ũrĩa ndaumĩte naguo nĩguo anjĩrĩirie kũhũra naguo. Rĩrĩa maitho mahingũkire ndonire banga wĩ igũrũ rĩakwa. Rĩu niĩ ngĩgita nĩguo ndatemirwo guoko gũkũ. Mary Nyambura augĩte nduka ĩno ĩtiaikarĩte ona makĩria ma mwaka ũmwe no ihinda-inĩ rĩu nĩ ĩtuĩtwo maita merĩ na ĩkaiywo na ona thutha wa kũbũra riboti ceceni-inĩ ya borithi gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio. O rĩngĩ maracoka rĩngĩ mũthenya wa Njuma gũgĩkĩa kiumia, ngĩkora ndĩ mũiye, ibati rĩgatinio gakuo indo mũigana wa ciringi 3500. Ngĩthiĩ o kanjeria o rĩngĩ ngĩheo mbia, niĩ hatirĩ ũndũ nyonete. Aikari a matũũra maya maugĩte matirarara toro amu gĩkundi kĩa nyanake kĩrĩa kũratuĩka kĩramagagia kĩrariũnga mathaa-inĩ ma ũtukũ na mabanga na gũtirakia gĩtekĩte hathara na kĩraingĩra nginya mĩgũnda-inĩ ya andũ kũbũrũra makondobia makũrũ na matarĩ makũrũ na maketha mangĩ ma mĩgũnda. Tũkĩmakĩte tũkarigwo nĩ atĩa tondũ twĩ haha center ũkarigwo rĩu nĩ atĩa wega marigũ namo nĩguo ndũma rĩu tũkũrora nakũ. No nginya aikari tũteithanie nao na nĩgetha tũhote kũmenya ũndũ ũyũ ũroka ũroimana nakũ na nyumba kumi ĩrĩa yarĩ kuo matũra-inĩ ĩtuĩke ya gũkorwo ĩ strong tondũ ciĩko ici cia ũhoro wa andũ kũhũrwo ngeta, andũ gũtemangwo, andũ kũiywo, ũkaigua cases nĩ ciũkire, mĩkorobia nĩ ĩtuirwo, maũndũ maya no tũteithanirie na arĩa matũgitagĩra. Komanda wa borithi wa Gatũndũ ya rũgongo Elena Wanjikũ augĩte maobithaa a borithi mareka ũrĩa mangĩbota gwethana na ekinaĩ aya nĩguo gũcokereria thayũ matũũra-inĩ maya. I would advise the family members if there are any family issues wanajua the right channel to wanaweza tumia. Tuko na team ya National Government Administrative Officers ambao wanaweza enda kuwaona starting from the local chief all the way to the DCC. Na kama imeenea ikaenda uhalifu, we are there as the police to try and solve their issues. But mtu asichukue jukumu mikononi mwake. Rĩu mũingĩ ũrĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ maya amu maraikara na guoya wa kũtharĩkĩrwo mabinda kwa mabinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.